Ona gũtuĩka maabitha a borithi nĩ maregete gũtumũka, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũrigitani mwena wa Yala kaunti-inĩ ya Siaya, ndagĩtarĩ Bruno Okal nĩ ekĩrĩte mũkonde kuonekana kwa mĩĩrĩ mũgwanja ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ ĩrĩa ĩrutĩtwo rũũĩ-inĩ rwa Yala nĩ maabitha a borithi. We are having 7 unclaimed bodies. 3 of these bodies were collected from River Yala based on the police report. And the remaining 4 are bodies collected from the community along the river. Out of the unclaimed bodies, 6 are males, while the remaining is a female. Rũhonge rwa ũrigitani kaunti-inĩ ya Siaya rumbũrĩte atĩ mĩĩrĩ ĩno ĩrutĩtwo rũũĩ-inĩ ĩna mĩkwa ngingo, ĩngĩ ĩna ciara cihana tarĩ ndinangie na nĩ icinĩtwo na njĩra ya kũgiria ĩtambũrĩkane. Kũingĩha kwa mĩĩrĩ ĩno koimĩte mocarĩ ya Yala, mweke wa gũtungatĩra kaunti cia Kakamega, Vihiga na Siaya torĩa ũkoragwo ũrĩ mũtugo wayo, tondũ ihinda-inĩ rĩmwe ĩngĩkua mĩĩrĩ 16 tu. So it is my plea to the community to come and help us identify these bodies so that they can be accorded decent send-off. Nasikia tu fununu, mabodi zinapita na sisikii hata wenye wanatafuta bodi yao. Sasa nilikuwa naomba tu wana Kenya, mtu yoyote ile mtu yake amepotea, tafadhali hebu kuja area ya Siaya River Yala tuangalie, ukuje uangalie mochari ya Yala na Siaya tuone kama mtu yako inaweza patikana hapa. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩguo mĩĩrĩ ĩngĩ 32 yarutirwo rũũĩ-inĩ o rũrũ, na ũthuthuria wekwo gatagatĩ ka mĩĩrĩ ĩrĩa yarutirwo kwarĩ ya maabitha a borithi marĩ ũtungata-inĩ na angĩ a tene rũhonge-inĩ rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.